Mucemanio-ini wa muingi thukuru-ini wa secondary wa Mbarwari wodi-ini ya Mumiji gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere ya Rugongo nikwa minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ateteire mihang'o ya uthii wa na mbere iria thirikari iratwarithia gicigo-ini giki. Kwina andu nirona makiuga ati minista wa thirikari ndagirwo gukorwo akireta ambassador, ndagirwo gukorwo akithii na mbere na maendeleo wira wa thirikari gukorwo anga tuko tumekira muingi wa Kenya mbeca ino anga cia thirikari niĩ ta minister wa thirikari mbagĩrĩrwo gũkorwo ngĩmenya mbeca cienyu nĩiramukinyĩra wega na ti mbere no thi peke yake nĩ thĩinĩ wa Kenya yo. Akinyũrũria aria maramũrũta minista wa thirikari ni kunyita itemi kambeni-inĩ iria irathie na mbere cia kuhuranira gĩturwa kia ũmbunge gũkũ. Ruku augĩte ndarĩ na watho aunĩte nĩ kwĩra aikari mathure mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩrĩa kĩrathana. Cabinet secretary is allowed by law to champion the interest of a party, to champion the interest of a candidate. Na mimi niko na candidate wangu ambaye anaitwa Leonard wa Muthee. Kwa hivyo tutazunguka hii Mbeere North mpaka tarehe 27 tukihakikisha kwamba Leonard wa Muthee amechaguliwa na watu wa Mbeere North na ameingia bunge ili watu wa Mbeere North waweze kupata maendeleo ambayo iko sawa sawa. Igongona-inĩ rĩrĩ minista ũyũ nĩanĩrĩire ũrugũria wa tabarĩra makĩria cia ũkũria gũkũ Mbeere ya Rugongo akiuga matingĩtĩkĩra gũikara mahinyĩrĩrĩkĩte rĩrĩa marĩ nja na rĩrĩa marĩ harĩa mĩeke ya thirikari ĩragaĩrwo. Ĩgĩkinyaga Jumaa barabara yenyu ĩno ya Keriero ĩno njokuo ĩno ĩrarĩ mwetha rĩrĩ ĩgĩkĩragwo Maram tondũ nyambĩgie kũrĩmwo kuma kũrĩa Gĩkiarĩ na ruci gatinda igitirirwa manje igikira wa Maram yukite iringite maramu ngombe gwai barabarano ne gwikira thĩinĩ wa ngatheti nigetha kuonekana contractor wa gwikira barabarano enturami. No ereire aikari a gũkũ atĩ ica ikuhĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ũrugũria wa tabarĩra nene ya maĩ ya Mbeere ĩrĩa ĩratanywo kũninĩra aikari a kĩa Mbeere, Evuvori na Mumiji mathĩna ma maĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.